Hello, mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ aneneha. Jesu witũ amwende. Nĩ ihinda rĩngĩ niĩ ndoka kũmwĩra ndĩ mũgũnda na rĩu nĩ kũharĩria ndĩraharĩria tondũ nĩ ndĩrenda kũhanda. No ona indo ici nĩ itũngũrũ na rĩu ici nĩ itũngũrũ cia winter cihandagwo rĩrĩa winter ĩroka. Ndihandaga indo nyingĩ winter no this time nĩ ndĩraigire nĩ ngũgeria winter nyone kana kũrĩ kĩndũ ingĩkĩhanda gĩkandeithia winter ĩkĩrĩka. No rĩu niĩ ndirĩ ndarĩma, nĩ nyonaga athũngũ gũkũ makĩhanda na winter, no niĩ tondũ rĩu niĩ ndiakĩmenyerete, gwitũ gũtiarĩ winter rĩu njũĩ o kũhanda tũbebe tũu ũrona hau, no atuona tũu twĩ hau ũguo nĩ hĩndĩ ngũgetha mbembe icio ciĩ hau. No rĩu niĩ ndirĩ ndahanda itũngũrũ na winter, nĩ gũthoma ndĩrathomaga, ndĩrathiĩ nduka maranjĩra atĩ ici nĩ itũngũrũ njega ingĩhanda cia winter, ngĩrore kana nĩ ngakĩgetha itũngũrũ. No aciona rĩu ngĩrĩ haha nĩ gũthondeka ndĩrathondeka kamũgũnda kau gakwa na nĩ nĩmaga wega anyita. Tĩri nĩ mũhũthũ mũno na nĩ mwega, ũguo ũrakĩona ũguo ndĩrakwĩra, ndĩrakĩgeria gũkĩrora. No rĩu kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gũkũ nĩ thangari. Thangari okorwo nĩ mũiguaga, my dad rĩrĩa arĩ muoyo nĩ anjĩraga atĩ hĩndĩ ciothe atĩ thangari yokire na mũthũngũ, na ngetĩkia tondũ ĩno yothe nĩ thangari, ndũraga ndĩmĩrutaga hĩndĩ ciothe na ndĩthiraga. Nĩ ta nyeki ya mũciĩ, ũrĩa nyeki ĩtangĩthira ya mũciĩ, ona thangari ya gũkũ ĩhana ũguo. Rĩu kuoguo nĩcio ndĩraruta haha ũguo ngĩtheragia, ngĩkĩmĩeheragia tondũ itũngũrũ ciendaga handũ hatheru, handũ hega na handũ hatarĩ na kũgia gĩko. Imagine ĩno yothe, reke ndĩmuonie, reke ndĩmuonie muone nĩ ma ndĩmwĩre atĩ thangari nĩ wena rora. No ndĩrĩ ndikuĩre o haha igũrũ-inĩ, koguo nĩyo ndĩrakĩgeria kweheheria nĩgetha njoke njigananie na rĩki. Ndaiganania na rĩki, ndaiganania na rĩki njoke ngĩhanda itũngũrũ ciakwa. Ndĩna itũngũrũ cia white na ndĩna itũngũrũ icio ndamuonia hau. Ndiũ kana ndĩna karatathi kau kangĩ. Thangari ĩno ndĩramuonia, ndamwĩrire gũtirĩ kĩndũ kiumaga handũ atĩ hahũthũ. O kĩndũ gĩothe kana ũkĩenda ũndũ no nginya ũka work hard. Wa work hard Ngai nake agagũteithia, agũteithia ũgagĩkorwo na magetha. Rĩu niĩ ndĩraigire atĩ winter ĩno nĩ ngũhanda kĩndũ. Winter ĩkwambĩrĩria kuma kĩndũ December-inĩ ũguo nginya kĩndũ March-inĩ ũguo. Koguo rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgĩaga kũrĩ andũ arĩa moĩ kũhanda na winter. No rĩu niĩ ndirĩ ndahanda, no nĩ ndĩrenda gũtrust Ngai na nĩ ndĩrenda kũbiribu Ngai atĩ ona kũrĩ kwara kwarĩte kana kwĩna kĩguũ kana kwĩna mbura kana kwĩna heho, tũrore tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa season, na Ngai wa season rĩ gũtirĩ hĩndĩ atangĩkũhe magetha. Koguo ndĩrenda kũrora this time, rĩngĩ nĩ ngamuonia kana gũkĩrĩ kĩndũ kĩaimire kana ndiakĩhotire gũkĩgetha kĩndũ kana he kĩndũ kĩaimire. Nĩ kũgeria ndĩrageria na nĩ rita rĩa mbere kũhanda itũngũrũ kana kũrĩma hĩndĩ ya winter. Ndĩkagia mweri wa October ndagetha, nona mbembe icio ci hau, ndagetha mbembe icio ũrona hau. Gũkũ rĩu ndiũkaga nĩ ũrĩa gũkoragwo gwĩ kũhehu na ndihotaga kũingĩra gũkũ kwĩna heho, no ndĩrenda kũmenya kuona ũrĩa gũgakorwo kũhana, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe reke tũgeragie maũndũ tũkamenya atĩ yani kũndĩa gwĩtagwo kũndĩa. Nĩ ũramenya ũndũ ũyũ ndũngĩhota gwĩka no ũkandĩa ũkaiga atĩrĩrĩ, reke ngerie ũndũ ũyũ nyone kana no ũkinyanĩre, reke ndore ũndũ ũyũ nyone kana no ũhinge, reke njarie biacara ĩno nyone kana no yũke wega, reke njarie, reke thome subject ĩno kana reke njĩke degree ĩno nyone kana no hote. Koguo rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgeria na gũkorwo ũkĩmenya atĩ ũrageria ona wa fail
gũbĩrwo kũu nĩ gũgũtũma gũkũruta ũndũ kana gũkũruta ũndũ ũmenye atĩ haha nĩho ndabĩrĩire kana haha nĩho itamenyire na kuoguo rĩ okorwo ndiahamenyire rĩ next time ngĩthiĩ nĩngahota gwĩka atĩa nĩngahota kũgeria ona kana gũthoma kũmenya gwĩkagwo atĩa ngari ĩtwarithagio biacara ĩthiaga ũũ kũrĩmaga ũũ ũrĩa marĩmaga ta arĩa mathiaga greenhouse gũthiaga ũguo greenhouse okorwo ndeithagia ngũkũ cingĩhana ũguo no cikue ng'ombe cingĩhana ũguo cingĩkua mũmera ũngĩhana ũguo no ũkue magerio no mo mahota koguo rĩu niĩ enda kũgeria tu nyone kana no hote itũngũrũ ici ndamwĩrire kamũgũnda gaka gakwa ngoragwo nako nĩ ga 20 by 20 koguo kũrĩma nĩ na ihenya anona nĩ ndakuire hũma ya kuma Kenya nĩ mwamuona mkulima hodari no hũma cia gũkũ itihana ũũ cikoragwo ciĩ straight ũguo yani ta gĩciko nona gĩciko ũrĩa kĩhana rĩu athũngũ mathecaga ũguo no rĩu niĩ ngĩmenya atĩrĩ niĩ ndingĩritũhĩria mũtũrĩre atĩ ndinde hau ngĩtheca ũguo rĩu niĩ ngĩgĩka atĩa wa gũciarĩra kũngĩ nĩ mwega na nĩ arĩ mĩeremanĩre kana nĩ arĩ maũndũ angĩhũthĩra rĩu niĩ ngĩgĩka atĩa ngĩkua kahũma gakwa kuma Kenya rĩu kau nĩko ndĩkaga atĩa ndĩhũthagĩria wĩra nako gũkũ anyita ndĩhũthĩria wĩra nako rĩ ngarĩma na ihenya andũ aya makĩhũthĩra thikũ 7 kũrĩma kao rĩ kamũgũnda rĩ nĩmaga cigana nĩmaga thikũ 2 nĩ tondũ kanyamũ kau nĩ gakĩ ningĩ wagĩrĩirwo kũmenya bũrũri ũyũ rĩ marĩmaga na maragita kuoguo rĩ makĩrĩma na maragita kuoguo rĩu we mũndũ tawe waka mũgũnda ga 20 by 20 rĩu to ũkĩrĩmire na thece ĩyo ĩhana ũguo no rĩu niĩ ndingĩtĩkĩra ũguo no nginya njĩke atĩa no nginya ndĩcanũre ngue gacembe ga gwitũ ngue kahũma ga gwitũ yakue kahũma ga gwitũ rĩ gakakĩndeithia kũnjĩkĩra atĩa kũnyihĩria wĩra koguo rĩu nĩ gũgĩtayarisha ndĩrakĩtayarisha no rĩu ndũkũnindi gũka gũtindaga ũkĩrĩmĩra ũtinde ũkĩrĩmĩra haca na gũkũ mĩnyongoro ya gũkũ reke ndĩmĩũrie ĩhana nyoka ona ũyũ nĩ mũnyongoro na wona ũrĩa ũhana nĩ mũnene ta kĩũyũ mũnyongoro amuona mĩnyongoro ya gũkũ ĩhana ũũ na rĩu ngĩrĩma ũguo tokorwo hena kanyoni gake haha karandora ũcio amuona rĩu ona guoya ndĩraigua guoya gũkũ tondũ ĩkoragwo ĩ mĩnene nginya ngaigua ta ngũigua ndiũĩ nĩ atĩa ũcio rĩu nĩ wona handũ ha gwĩka atĩ ha gũthiĩ ũcio ũkĩenda gũthiĩ God my God nginya ndainaina ndĩkũinainio nĩ mũnyamũ ũyũ rĩu reke ndĩwachirie korwo hena kanyoni haha ũguo kangĩoka kanyone gokaga kũnyuma thutha gagatinda gakĩrĩma gatinda gakĩnyuma thutha nĩgetha ndenja ũguo rĩu ũrona nyenjete ũguo rĩ gagoka karĩte goka karĩa gagagĩkena gagoka gakarĩa gagagĩkena haha nĩ ndĩrahandĩte waru haha ũguo nguonie nĩgetha wone kĩwaru ndĩrahandĩte handĩkĩ kana nĩ gĩkoro gĩkĩrĩkũ nĩ gĩkĩ Yazio, what are you doing? Hena tuwaru tuiganona ino waru yarĩ ya karegi Now I'm gonna put this. Now I'm gonna cook the pear. I said I don't want to see this here. I don't want to see this. This yaraga mono. Isi ukaragwo waru ya papu. Iza papu ihana graphs ici ciakwa. Ona. Ni kĩndũ gĩthaka. No nĩ thiaga ngatigia tũbegũ tondũ waru ici cia papu ndonete kũrĩ neighbor wakwa haha ahandĩte waru cia papu rĩu kuoguo nani ngĩoya tũigana ũna rĩu hĩndĩ ciothe ndagetha nĩ ndĩtũigaga ndatũiga rĩu ngeka atĩ ngagĩtigia wakĩona na nĩ thaka na nĩ njega ciĩ mũrĩo anyita rĩu kau nĩ kagethi kamwe ũndũ ũcio nĩguo ndĩreka gũkũ gwitũ nĩ thaa cigana
Nida, nida ikoria musi nida. Kaigire. Ogo tu nida. Ina sa kigide ngira kuzi. Ina sa kana. Edo kirihi. No muthenya. Okore. Nitira kwira. Neke ndimwire menyongoro ire igu. Nayo ndiratiga ngioya guku. Eno iki. Turekete mu. Eno menyongoro. Mamiona. Eno menyongoro. Look at it. Yeah. Oi, methire ni ndiraigua guoya. Ni tondu ndona ntanyoka ni uria tukuhire. Ene. Yeah. Kama inis kanjiriria ati tiri wa guku ni munoru. Ni ndu wa menyongoro iyo. No amiona. Rora hau. Look at that. Look at that. Oh my goodness. Ni guoya mutheri ucio ri. Ukura igu. Mom, I need a pear. Is it a pear? You can have a pear there. Apple. Yeah, you can have a pear. Don't eat pears if you're not eating it. No, he loves pear. No, he loves apple, not pear. He doesn't like. Mom, I love apple. You love apple, yeah? Yeah. Kete muonie mutu ciaro araria wa apple. Kete muonie ni guoya. Ona uciarete. Aniona. Reke ndie kamwe haha wone. Kenyoni ucio ti mwega uguo. Wena turima tureka ati tura hena ndirerio ni moth. Moth ni turima tu ni tunyamu tukaga tukaria tuhene tukaria tukaria twaria ri tugatigio uguo. Ino ni njega nanya nyana. Eko yo kello kega. Ai sio da sigo itikira haha. Iria desa. Ai itare desa. Nanya. Aha naho ni ndirarikirira kugetha pears. Tinyiki itigarite. Tinyiki itigarite pears no ni njega. Agiva ka guthambia. Ya githambia tena gutiri kindu githukitie. Ira ni kurairite koguo ri nyamu ciakwa ni theru na ni organic. Nanyita. Gweterera Ngai na kwa card. Uwe niguo gukoragwo. Icio nicio ni mbembe ni ngugetha. Anyita icio naona hizi. Ngugetha oro riu mweri uyu utanathira. Ucio nao ni Mr. Kiugo kia muoyo. Ukimageithie. Yeah, just tell them no momiririe gwetagirira Ngai na gukorwo makimenyaga wagetha this time kana waga kugetha. Hello. Kiugo kia muoyo. Marakiona ndi mugunda. So niko sawa. Very nice. Eta what to eat the good of the land. Amen. Wira wa moko maku Amen. ni murathime. Wira wa moko maitu ni murathime. Uguo tuguko mugunda no kuria pear, karia cherries, karia blackberry. Ugatua spinach, ukauna mbembe, ukenja waru, karia dabibi haha nini, karia managu, karia apple, karia hena marenge, all sort. Riu Ngai ni arathimaga wira wa moko maitu. Amen. Uguo ndukaneire undu uria wikaga as long as ni unengerete undu ucio Ngai ni arathimaga wira ucio. Amen. Na arathima wira ucio gutiri mundu ungi ukas. Uguo ni ukuona maciaro. Mundu ahandaga kindu kinini. Wahanda kindu kinini, what you will kugetha ni too much. Reke ndimuonie na example. Tamuonerie mbembe eno. Mbembe eno ni nguru mungirona mona hani ndimirorete ni nguru. Ino ndona. Ni mbembe ingiria ngara njega ino. No mbembe eno ri yahandirwo just one kabebe kamwe.
one seed kamwe no riu ni kurite mukohoro umwe na hena mukohoro ungi hau uguo no ndukire munene mukohoro mugima na mukohoro ucio wina kindu mbembe hakuhi 300 tobebe hakuhi 300 koguo it is like 300 times koguo menyaga riria wekira undu thini wa Ngai Ngai ni awoyaga na akau multiply wira wa moko maku kana ni biashara kana ni meciria mega wina mo Ngai ni multiply ukagiaga na meciria mega kana ni kuhanda urahanda wendo Ngai ni oyaga wendo ucio akau multiply na agakuongerera na agakuhe hinya na grace ya hote kugia na wendo nigetha hote kugaya Ngai auga atiriri aheaga muhandi mbegu no mundu uri uhoyaga kindu gia kuria aheagwo mugate so God gives bread to the eater and he gives seed to the sower. Koguo ri kaba we ungituika mundu wa kuhanda tondu Ngai not only ari kuheaga mbegu which is the seed no ni ari kuheaga mugate tondu ona gukiria no mahako kiria koguo gititi kaba ungituikite muhandi mbeu tondu Ngai ni ari kuheaga gya kuria na agakuhe gya kuhanda riu koguo eterera Ngai ndukanoge na ndugathethuke ikara mubango-ini wa Ngai ndugatebebe amen Ngai na mubango mwega muturire waku turire wa muthuri waku wa mutumia waku wa ciana ciaku wa wira wa moko maku wa mawira manyu wa maundu maria mubangire vision yanyu ni ndathime na muri endu a Ngai karai we Ngai na wake mutikahikicika Ngai murathime amen ni kiugo kikiega wira wa moko maku Ngai ni ari urathimaga amen wanyita ndomorio kana mari magana icembe ta guku ona guku ni mari magana icembe riri na ndina icembe riri nona ndina riki haha na kila kindu na ndi allotment yakwa ekai ndimwire ndukanenyarare wira to wa office wira to wa mtandao social media content creating no ono huyu no wira amen na ndi muthomu ni ndi muthomu rekai ndimwire amen ni ndi muthomu ni ndi university maita mana ndi muthomu ngarikia amen no ndiri mugunda amen igeberia gutheruka ha giki kia bururi uyu muhata kwambiria kurigone muri andu arathime ni mwarathimo muno ni kiugo kiega na kiugo gia gutumiriria mumiririo moigate mwerwa ati mutikae ku lose hope ona hanini ni tondu Ngai witu ni amwendete aya muciagia wega nena mibango mega thiini wa muturire wanyu koguo bata ni go try all your best na kugeria o muthenya wokira ukagia na meciria meru makuga ati umuthi ni go succeed umuthi ni gukorwo ndi mwega umuthi maundu makwa ni makwagirira na maga kwagirira ndukaruci hope rucio ukageria ringi hata muonie no shit leave it so ici nĩ cio ndĩmwĩrire itũngũrũ icio nĩcio ngũhanda that's a white one and the other ones so koguo icio nĩcio ngũgeria thĩinĩ wa season ĩno nyone kana nĩ ngakĩgetha nyone kana nĩ ngagetha kĩndũ kĩega wewe wa kwĩhoka kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na kũrĩa gũtarĩ na kũrĩa Nakoria na watu wengine disappointed wewe wakwe hoka wakoria utari Gera hena ogesokera I'm not going to ask you again to stop doing that. 2, 3, 4, 5. So it's 5 meters by 3 meters. Yeah. Yeah. So where is my papa phone? Is my papa phone there or it's in the car? Can you check whether it is in the car or is it there? Riu ni ihinda riakwa kiugo kia mwana riakinya ria kuhanda itũngũrũ ciakwa
he muthungu ngionjirire uria cihandagwo ndire ndahanda ati cihandagwo uguo ukahanda takaraga kagakuguo alafu riu ukenjera ukahanda ihana uguo uguo niguo ndirageria gwika guhuthira kanyamu gaka uguo kanini tondu nduri soft handa uguo ngoya kangi uguo ningi ngenja tumarima haha ngahanda aka kangi otaguo ngahanda guku twiragwo tutika kuinamirira ni undu wa mugongo uguo hindi ciothe wagirirwo kumenyerera mugongo waku uguo ukinamirira wagirirwo kuruta wira ndukakuinamiriria mugongo waku muno uguo wagirirwo kurora mugongo waku uguo no nginya riu ngagituria andu ngikihandaga itunguru ciakwa no ndirahanda wega ona ndihanda no kanini tondu ndirakihota gu hope ni cikumira ciakiumira nigukiona uria cigukiuma cihana so fingers closed ati ni igukura na ningagia na magetha mega so tu subscribe rei twitaga kiugo kia muoyo by Waithira ungitukora TikTok ungitukora Facebook ungitukora YouTube koguo tukoragwo twikuona ni twendete Jesu na ni tumuhoyagira wogo turaikira video no na mutu subscribe na mutu commentere na mu share nigetha mumiririe andu